Ũrĩa warĩ goalkeeper wa kĩrabu kĩa Liverpool mwaka-inĩ wa 1981 nginyagia 1994, Bruce David Grobbelaar, nĩ aragire na kamweke ga gũcera mathukuru ma Diamond Sport Academy na Upper Hill Primary mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru. Icera rĩa Bruce nĩ rĩrahotire gũteithĩrĩria ciana harĩ gũkũria mũbira wa magũrũ kũrĩa aratabanirie football clinics citiganĩte. Kũringana na njorua ĩno ya tene na ũrĩa ũkoretwo agĩkochi athaki matiganĩte, augĩte Kenya nĩ ĩrĩ na iheo no thĩna mũnene nĩ wagi wa iharo cia mũbira. I've met a lot of children today and we've coached those children, and hopefully their coaches can go and use some of the skills that I've learnt and the skills that I've taught them today to improve their football. Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũria mũbira wa magũrũ na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na football clinics kuona maracemania na njorua ngũthi, kuona Thierry Henry ararĩ gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ. If these children can play on this kind of ground and then go to a very even flat surface, they might find themselves a little higher than the Norwegian kids. So it evens itself out. Arĩa maragĩria na kamweke ga gũcemania na goalkeeper ũcio tinahitha gĩkeno kuona nĩ maragĩria na kaũndũ marathomire. We had Bruce Grobbelaar in today, which was really an amazing experience for the kids. I think the best part was some of the work he managed to do with the goalkeepers and some of the tips he gave the goalkeepers. I'm sure the goalkeepers are going to be super inspired, super excited to keep developing and growing. My name is Armand Singh, and when I grow up, I'd like to be a keeper for Liverpool. It has been my team for many years, and I'd like to play for them. Bruce nĩ orĩtie anyiti itemi gũkĩrĩ ũguo kũnyita mũthako ũyũ mbaru kuma o harĩa thĩ. Never cross over like that. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ rĩakorwo nĩ njamba njĩthĩ wa Irobi wa Gatuma. Always, it's like breathing.